Ruhonge rwa kuramata maria maturigicĩirie rwa NEMA ni rwambĩkĩte birigiceni ya gwethana na endia o ũndũ ũmwe na ahũthĩri maratathi ma Minyore, kuria ũmũthĩ maabitha ruhonge rũrũ matinda gicigo-ini mbunge kia Njoro kuria andũ 10 maikirio ngono thutha wa kunyitikana na maratathi maya. Murugamiriri munene wa gukinyaniria mawatho ruhonge-ini ruru Salome Machua augite kuringana na watho wa maria maturigicĩirie uria wanyitikana na mahitia arihuragwo ndosho ya shilingi milioni 2 kana kiho kia mieri 6. Imekuwa bahati mbaya, kuna wengine wameshikwa ambaye ni wa mama wa soko. Imagine ni ngumu sana kuzungumzia mama Monday shule inafunguliwa. Ameshikwa na kama mmoja ameshikwa na karatasi moja ambaye nilichunguza nikaambiwa ni ya kwamba alinunua mandazi nayo. Twahingire horo utumiri wa maratathi miaka 5 mithiru na andu magitikaniria na tugitikaniria ithuothe Kenya tutiriendagia maratathi. Tutirihuthiraga maratathi maya ma njwara kana maya twakuaga namo mihuko. Riu twaikara ngani turariganirwo andu aitu muranjia gutumira. Riu ningi bururi witu uhanite matakataka ma maratathi. Oho Salome ni athiete na mbere kuga matikuregaregeria kaba hari kurwa na bara eno kuonania ugwati munene kuri maria maturigicĩirie oro hamwe na ugima wa mwiri. We find you, of course the law will take its course, but we are urging members of the public to desist, because when you refuse then you kind of derail the supply, you interfere with the supply chain. Ng'ombe citu ni irakua ni undu wa kuria maratathi mau. Turari slaughter house guku ng'ombe ithinjagirwo, turakora maratathi ng'ombe ciathinjwo ciarutwo thiini wa mara ukona maratathi mekunjanitie ukamenya yo ng'ombe murimi ucio ng'ombe yake arakuire ni undu wa kuria maratathi maya ma njwara. Ona kuri uguo munini wa muikariri giti wa thoko ya Njoro Alice Kwamboka ni uritie andu wa thoko na makiria aria mahuthiraga maratathi maya gwithemana na kuona faini iria irahathikwo ni nene makiria. Faini ire heanitwo ni watho wa thirikari ni milioni 2 kana uikare njera mieri 6 oko ndungikihota kwendia kwikati kuruta faini. Turamwira na hinya na twaniriire tigai kugira maratathi mau kuria muragira, kana ni Uganda kana ni Tanzania kana ni Nairobi mukireha guku Naikuru. Tiganai namo ethai business ingi ya gwika tigai kuraga andu aitu na gutwenderia maratathi ma njwara. Ruhonge ruru rugite ni rutanyete guthiururuka guothe bururi-ini niguo gutigirira bururi wa Kenya ni wethemana na maratathi maya kuonania ugwati munene kuri muingi oro hamwe na nyamu. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.